Riboti ĩngĩ tũrĩ nayo nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Ndirũku Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa matanyitanagĩra na arĩa angĩ morĩtio metĩkĩre kũnyitanagĩra nĩguo makanyihĩrio mũrigo wa kũbanga magongona ta mathiko rĩrĩa mũndũ wao kana mũndũ wa itũra akua. Mĩario ĩno yũkĩte thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia andũ gũthikwo na makonia thutha wa arĩa matanyitanagĩra ũruti-inĩ wa ciringi 150 kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa gũthika endwa ao. Njenga Wambui nĩ anatarĩria. Itũra rĩa Ndirũku Mwea kaunti ya Kirinyaga ndeto ciĩgiĩ arĩa matanyitanagĩra na aikari arĩa angĩ maũndũ-inĩ ma itũra ciaragio na mĩhehu. Makĩria hoka nĩ arĩa matacangaga ciringi 150 cia gũbanga mathiko kũrĩ bamĩrĩ ĩkuĩrĩirwo. Rĩrĩa makua kana gũkuĩrĩrwo arĩa mehũthĩra ĩyo makoretwo magĩkora ceke. Mũndũ arega kũingĩra kĩama thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Ndirũku no mũno nĩ mũrika wanake. Anake matingĩraga ciama, koguo rĩu we wona wakoma-rĩ nĩ tũgũkomio hau. Okorwo ti ngonia tũgũcangĩre, okorwo nĩ ũrenyitanĩire ũguo ũrarĩ na wendani, no okorwo ũratũraga wĩ mũrũri gũtirĩ kĩndũ no tũgũthikirio na ikonia. O andũ ndũĩ marĩ o watho wao. Rĩu ta mũndũ ta ũcio atarĩ kĩama nĩ twĩkaga ũguo. Mũndũ angĩkua na ndarĩ kĩama na ndarĩ kanitha, mbere tũthiaga tũkona assistant chief kana chief nĩgetha agatũhe permit ya kumagaria mũndũ ũrĩkũ. Tũkorwo tũtuĩte ta rĩu agĩkorwo wĩra wake no wa kũnyua njohi na mĩraa-rĩ, ũngĩmwĩkatĩra mũndũ ũcio ndaramũteithagĩrĩria kũrĩa mũthiaga kũnyitanĩra na arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Niĩ thikĩte andũ ta 5 niĩ mwene na ngonia ĩni. Mweri mũthiru nĩ ndĩrathikirwo ũmwe etagwo Mũtĩcia na nĩ ararutaga wĩra ũcio. Rĩu nĩ ararutaga wĩra mwandĩke na ndangĩingĩra kĩama na andũ mao rĩu ndangĩramateithagia. Rĩu kĩrĩa matararĩ ingĩrekire atĩ niĩ mwene nĩndagũria ngonia ĩyo na ngĩthiĩ ngĩmwĩkĩra na tũgĩthika. Akuĩte kĩroko tũkĩmũthika thaa 8. Maugĩte mathiko ma arĩa matakoragwo ikundi-inĩ cia mathiko itũra-inĩ rĩu matikuagwo na ũritũ ũũ atĩ amwe ao ona wa kũmatwara mocarĩ makua gũtikoragwo. Nĩ tũmeraga mũndũ angĩthũkũma mbeca ciake ngĩre kĩama-inĩ ta andũ arĩa angĩ nĩ wega na nĩ tũgeretie arĩa tũngĩhota. Ta rĩu ũcio twathikire iyo nĩ twageretie ũrĩa tũngĩhota kũmũteithia no tũgĩkĩremwo. Rĩu rĩrĩa akuire thinacara cia kĩroko na aciari ake matirarĩ na ũhoti wa kũmũthika, nĩ twarũrũnganire haha ta andũ a itũra tũkĩbanga tũkũmũthika, no tũtiarĩ na ithandũkũ rĩa kũmũthika, tũkĩbanga tũmũthike na ngonia. Thikaga kaburi ya Ndirũku harĩa kĩanda hau no tũmathikaga, no ũmwe nĩ twĩrĩgĩte gũthika na haha mũgũnda. Gũkĩrĩ ũguo marori arĩa matarutaga mbeca icio kũhĩtũkĩra ikundi cia itũra mecũranie na magarũrĩre nĩguo ciĩko cia andũ gũthikagwo na makonia ikinya mũthia. Mwe gĩcagi gĩkĩ nĩ kĩgayanĩtio na maita mana na kĩna ciama ciothe cia mathiko, koguo mũndũ aingĩraga kĩama kĩrĩa gĩ itũra rĩao. Nĩ njĩraga anake mũno ona airĩtu arĩa matarĩ ciama nĩ moke maingĩre ciama, nĩ moke maingĩre kanitha, tondũ handũ hothe hena kĩama na hena kanitha maũndũ makoragwo me mahũthũ. Morĩtie mũingĩ ndũkamakue ta andũ matarĩ tha kana roho wa gũteithania, makiuga no moĩ harĩa rũrikĩire na manakanyuĩrĩra mangĩgatua itua rĩu. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Thirikari yugĩte nĩ kuongerera mĩriũngũ ya maabithaa borithi itũra-inĩ rĩa Handege Gatũndũ ya mũhuro thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Kũratuĩka njama ya aici matũra-inĩ ma Gatũndũ ya mũhuro nĩ irigithĩtie rũhonge rwa wathani wa matũra rũrathuthuria ikuũ cia andũ atatũ thĩinĩ wa mweri ũmwe. Martin Mũnene nĩ aratarĩria. Nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩa Handege Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari maikĩtie mateta thutha wa kwagagio nĩ ekinaĩ, makauga ona magetha ma mũgũnda matiramaguna. Na nĩ twĩrĩga kũiywo ndũma nyingĩ mũno ta cia ngiri 25 mũthenya ũmwe. Mũthenya ũcio twathire twakora nĩ njie tũgĩgĩkũra iria twakũrire, no twainũka ningĩ rũcinĩ rĩu tũkĩroka harĩa ũrĩa mũici twatigĩire rĩ nake agĩũka akĩenderea. Ũgathiĩ watema irigũ rĩene ũkoina mbembe ciene ũkanengerwo ciringi 30 ũgoka kwĩruta roko. Nake ũcio wahandĩte indo icio
ngũkũ mbethe iragethirwo itarĩ ngũrũ na nyingĩ nĩ kũiywo. Magathiĩ na mbere kuga arĩa maragagia aikari acio no andũ a itũra rĩu, no makauga thĩna mũnene nĩ wagi wa mawĩra, ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũka gũkũ nĩ ũcemanagia na mũndũ agĩkuta roko no ndarĩ na mbia no nĩ akuĩte mbembe kana marigũ na wamũtuire turia athi akaingĩra handũ fulani akoima atarĩ atwarĩra ũũ. Monday nĩ kwairwo ndũma o itũra rĩu nĩ rĩa Ngũbũri mwena ũrĩa wa Ndamagugu, na mũtumia ũcio nĩ aiguire ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ ciakũrĩtwo ndũma nyingĩ mũno, na ndũma icio nĩ ta cikũragwo kĩroko gĩa tene ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mweri. Kĩrĩ ũguo, obithaa a rũhonge rwa wathani wa matũra maugĩte nĩ marerutanĩria kuongerera ũgitĩri na mĩriũngo itũra-inĩ rĩu, no na kũrĩ ũguo makoria aikari kwĩrutĩra kũheana ndũmĩrĩri ingĩteithia kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Wale wanaregarega kwa maduka bila kitu ya kufanya, asubuhi ameamuka hata hanawi uso, anakuja tu kung'ethia kwa shopping center. Mutarokotwa, mutafagiriwa mpaka mjue aibu. Mtu akae kwa nyumba, mtu aamuke aende alime. Lakini tukiona kitu tuseme, tusinyamaze. Wewe umeona nyumba ya mwingine ikivunjwa umenyamaza, sababu si yako, kesho itakuwa ni yako. Anake marahoya arĩa marĩ na mawĩra mamahe mĩeke ya gũthũkũma. Maikaraga indo nĩ kwaga wĩra. Tuga barabara gaka karingĩte haha ndege nginya hau gĩbaũ-inĩ. Wathi ũka gũgaita maramu tiga kũrehe itinga rĩrĩ kĩatĩ rĩharaganie. Wowe kwĩna anake twina rehab center mundu uria wothe urenda guteithio ni ndagitari nitukumethera rehab center na ndakurihio nduthi ungi nitugukorwo na ikundi na nitukumahe mbeca tukumahe mbeca cia county government na nimakuona mbeca cia national government. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Martin Munene. Hau niho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra iria ingĩ cikũrũmĩrĩra no cikĩhanda thaa 8 tũgũcoka ĩmwe kwa ĩmwe igoti-inĩ itũgĩru nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira wa gũtetea maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũpresident gũcikĩhanda thaa 8 no gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe wona majaji macokereria na gĩikaro gĩkĩ gĩacokereria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi, thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Cascade Institute of Hospitality ni njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ships ta The Royal Caribbean na MSC. Thimũ nĩ 0703 777 888.